Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie. Njĩtagwo Njeri wa Kamau. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ nĩgetha tũtirihe. Ah, ũhoro ũcio wa aciari gwĩkĩra nguo mbere ya ciana wake ta twarĩrie hau, tondũ ngwĩciria hau nĩ harigithĩtie mũno, tondũ harĩ amwe matuaga mwana ũyũ gũtirĩ ũndũ arona. Haya, nao aya anene agatua atĩrĩrĩ, rĩu mwana ũyũ nĩ niĩ ndeciarĩire, ndirĩ nona. Nĩ tũkwaria ũhoro wa ciana sometime later, tondũ nĩ tũbataire kũ protect mwana ũcio. Ũmenye wambĩrĩria kuonia mwana maũndũ macio ũrenda kũmuonia, njaga icio ciaku, ũreciria nĩkĩ ara conceptualize kĩongo-inĩ gĩake? Koguo rĩ, nĩ wega mũno kũmenyerera. Niĩ njugaga mwana ona wa mweri 1 ndingĩruta nguo mbere yake, nĩ onge nyondo ĩyo nĩwe mũkoniĩ, maya mangĩ rĩ, ndĩramuonia make. Koguo rĩ, ona ũngĩkorwo na rumu ĩmwe nĩguo ndĩ curtain, thiĩ wĩkĩre maũndũ maku kĩ ũtige kuonia ciana njaga. Na nĩ nyonete kaũndũ repetitive ũguo ũkĩaria na ciana, tondũ nĩ njĩkaga a lot of child counseling, agakwĩra ambĩrĩrie kuona exposure cia nyina na ithe na andũ arĩa maikaragia arĩ mũnini, akĩambĩrĩria kũ experiment maũndũ. Koguo rĩrĩa arĩ neneha rĩ, nĩ ũrĩmũria arona pornography nĩkĩ? You are the one who started right from the house. Nĩ twa hau wahana tarĩ gũtũtheca ũtheca watheca tũcindano ya ũma. Newton Mbũrũ, twarĩrĩrie ningĩ ũhoro wa gũ set boundaries, ũtũtirihere ndereti wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gũ set boundaries nĩ very healthy in life, kana kũiga kĩ mĩhaka. Mĩhaka. Na Wangeci nĩ atũtarĩria the different compartments. No ũngĩenda mũgĩe ndũgũ na mũndũ na mũgĩe na itĩo na ndũgũ ĩyo ĩkorwo ĩ ndũgũ ya mĩaka mĩingĩ, nĩ wega gwĩkĩra kĩ mĩhaka. Mĩhaka, ũkamenya ũkaruta ngoro yaku ũtekũhitha maũndũ na kũu ngoro-inĩ. Koguo nĩ wega tu encourage inyuĩ mbeũ njĩthĩ ona arĩa maratwĩrorera me mũciĩ, ũhoro wa gwĩkĩra kĩ mĩhaka, na mĩhaka ĩkarĩrĩrio in the open. Nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na debate, community debate, ũhoro wa kũiga kĩ mĩhaka. Mĩhaka. Ona makanitha-inĩ andũ ma encourage kũiga mĩhaka na kũhingũranĩra ngoro, tondũ ndũngĩhota kũiga mĩhaka ũtekũhingũrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩ ngoro yaku. Ngoro yaku. Ah, thank you mũno. Kũrĩ kaũndũ ndaririkana, Njeri. Mbeũ njĩthĩ ĩno tũikaranĩtie nao haha rĩ, nĩ mendete tũ hug. O wacemania na mũndũ, o wacemania na mũndũ, rĩu kũrĩ hĩndĩ nyonaga rĩu ũrathiĩ kũ hug mũndũ we, tondũ it is the normal thing to do, akaregera hau. Ũkũmwĩka atĩa na nĩwe mwĩtĩkĩririe? So set those boundaries. Ũkona mũndũ kinya nĩarenda gũcuha nawe. Koguo ti andũ othe a kũheo hug. Ĩ kana mũndũ ta ũcio ũroka gwaku akaregera kuo, na nĩ kũhĩtũka kũhĩtũkaga, mũtiuma gĩa thĩ, no nĩ kũhĩtũka kũhĩtũkaga na nĩoka gwaku na ndarĩ aramenya mathaa make ma kũinũka nĩ mekire atĩa. Nĩmathirĩkire. Hakuhĩ athame na indo ciake oke gwaku. Na hau hakũ hug, Wangeci, tigana tondũ ũrakora rĩu matirĩ na mĩhaka nginya ya ũrahagia. Ta rĩu guo aciari rĩ, aciari matiendaga gũtangatangwo, ũrathiĩ ũhagĩte a mama guo othe, ũmahĩmbĩirie ũguo, ũkĩmaheaga peck ikai-inĩ. No wega kũmenya rĩrĩ, kacha itũ nĩ tũrarĩria andũ a rũrĩrĩ rũrũ. Niĩ baba thiĩ ngamũhagi ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩkĩ ndĩretha ona mami nĩ kũgeithania ũguo, tũheane itĩo, kuona ngĩkũhagi nĩ ta mũrata. No rĩu nĩ nyonete andũ aya tũrarĩrĩria wa ti to kũhagi, aca. Thank nĩ you. Mũrĩgera ngero mũgĩthakaga ũguo. Njĩtagwo George Gwanda Rwangure kuma Kĩnangobu, handũ hetagwo Ngemi. Rĩu niĩ nyuma na kĩũria atĩrĩrĩ, tũra haha tũra set boundary rĩ, tiho mũndũ agũtũmĩra kanya gaka gũchiti? Wamũhũrĩra thimũ akarega kuoya, agakwĩra mathaa nĩ mathire, na we ũgũkwenda gũ confirm atĩrĩrĩ, kana arĩ nyũmba ĩ wiki ĩ kana mena mũndũ ũngĩ. Ah, thank you mũno. Tũtanacokeria kĩu, harĩ kũndũ ũrenda kũgweta? Ah, niĩ njĩtagwo Isaac Wambui, kuma Kĩrĩnyaga. Na about gũ set boundary, kĩũria gĩakwa kiuma, sometimes nĩ ũkoraga nĩ ũrahĩtũkĩra tũmathĩna ta kwaga mbeca, na comrade rĩu nĩ ahĩtũkĩra maũndũ maingĩ. Ũgakora nĩ ũrabatara at least mũndũ wa hakuhĩ mwĩko ena kamũtu nĩ ara no akũgaĩre tũrĩa tũu. Koguo nĩ atĩa ũngĩka kũ make sure that wĩna arata mũrateithania na nĩ arata effective mategũthiĩ kũruta maũndũ mau na kũu nja? Aha. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, hau ha mũrata wakwa rĩ, nĩ kairĩtu kangĩ gatindaga gwakwa gakĩgũthagũtha. Na thaa ingĩ gokaga kanjĩra atĩrĩrĩ, nĩndĩrenda charger, anga gwake thitima nĩ ciũrire, gakahĩtũka gakaigua atĩ nĩ kwanunga wega atĩ rĩu ndĩkahe irio. Nĩwona rĩu thaa ingĩ ngona atĩrĩrĩ, anga kairĩtu gaka rĩ, tokorwo nĩ thĩna kenaguo, no rĩu thaa ingĩ ngona atĩrĩrĩ, aca ma nĩ kanginyire mũno. Rĩu ngũgeka atĩa? Na ndigũgĩkera atĩrĩrĩ, basi ndũgagĩũke, tondũ okorwo nĩ thĩna biũ rĩ, nĩwona rĩu nĩko gekũmĩra. Arabu ndĩ hau ningĩ hahagi ma nĩwona thaa ingĩ mũrata waku no oke akũhagi nena mũrata wake ũtoĩ ũrĩa ona ndũĩ ũrĩa ũngĩmũ approach ũmwĩre atĩrĩrĩ, he ũyũ nĩtũmenyanĩte kũnginya haha ĩ, we tũtiũaine ĩ, gĩtige gũtinda ũgĩka atĩa ũkĩnyitanyite kengũne guoko. Ĩĩ ũguo rĩu. Kĩa mũico. Njĩtagwo Njeri wa Ngotho kuma Murang'a Gathĩnja. Ndĩna kĩũria kĩa about setting boundaries right from home. Nĩũĩ rĩu nĩ mũgĩciaranĩirwo mũrĩ aingĩ, wĩna indo ciaku personal, wĩna indo ta nguo, no rĩu rĩ, tondũ mũgĩciarĩtwo mũrĩ airĩtu aingĩ rĩ, you have to share. No okorwo nĩ ũrenda gũ set boundary rĩ, mamu wanyu akwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ gwakwa na kĩndũ gĩothe kĩaingĩra rĩ, kĩ rungu rwakwa, so hakuna kitu yako huku, no nginya mũhũthĩre mũrĩ inyuothe. Rĩu ona hau no tũgũ set boundaries. Nĩ tũcokie ciũria icio. Na ihenya njuge atĩrĩrĩ, tũtiraria ũhoro wa siblings kana mũciĩ kana kĩ, you know, ũndũ ũtaragũtura na ũtarakũgia rĩ, to kinya ũset boundaries. Kĩrĩa kĩratũma twarie ũhoro wa boundaries rĩ, nĩ tondũ mũirĩtu nĩ aroka thaa 6 cia ũtukũ, koguo gũcĩa rĩ, it's not an issue. However, kũrĩ tũindo personal ũbataire kũigaga na ũkahingĩra na gakuburi na worio ũkauga icio nĩ cia Nĩ icio nĩ ciakwa. ciakwa, and I'm making no apology. Rĩu rĩ, mũndũ nĩ aroka thaa 6 cia ũtukũ na nĩ ũraigua ũndũ ũcio, nĩ ũrenda kũmũteithia no ũratigwo na kĩnyita, tondũ ũguo tiguo ũngĩenda. Ũngĩenda. Mwĩre atĩ niĩ ciakinya thaa 2 rĩ, ndũgoke. Before 8 you come, nĩ ngũgũteithia harĩa ngũhota. Charge ĩyo na thimũ ĩngĩhora ũtukũ rĩ, are you an ambulance? Ĩ tũgacanji kĩroko na nĩkĩ tũtirĩ tũkigia na thaa 6 cia ũtukũ nĩ ũndũ wa charger? Koguo rĩ, itũmi icio nĩ nyingĩ, no tondũ we ndũrĩ wamwĩra reke tuonanage before 8, tondũ nĩ ũretigĩra anga ndageke atĩa, gũtirĩ ũndũ angĩka kĩroko, ona angĩrarĩra agoka arĩe gwaku kĩroko irio ũratigirie hwaĩ. So tiga kũ push too much ũtakwĩmenyera we mwene, tondũ korwo ti kaũndũ karagũtura rĩ, ndũngĩaria, but so long as it's hurting you, it is not making any sense. Kenjarĩrie mwanake ũcio augaga atĩ mũndũ no achizi nĩ kwaga kũhũrĩrwo thimũ. Ona thimũ no ũhũrwo no chizi, tondũ ndeto iria ũraheo nĩ matũhũ. Nĩ matũhũ. Matũhũ. Aranĩriai at a particular time. Koguo ndindauga ndũkoe thimũ, no rĩrĩ, reke gũkorwo na mathaa marĩa mũndũ aramenya nĩyo angĩkũnyita. Thengio mũno. Ciugo ithatũ tu, tondũ ndagĩka citũ nĩ cithirire. Ngwenda kuongerera kaũndũ kanini tondũ wa Isaac na Njeri. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa Isaac. Isaac araiga mũndũ you we akorwo ena bata na mũndũ mathomaga na heka me very close, what do you do? Hau nĩ ũrabatara kũhingũra kĩ? Mĩhaka. Kũhingũra ngoro, ti mĩhaka. Nĩ ngoro. Kũhingũra ngoro. We, he mũndũ ũngĩra how desperate you are na ũrĩa wĩna need, na mũndũ ũcio akorwo nĩ mũndũ ũgũgũteithĩrĩria. Tiga kũhe ũhoro waku wa thĩinĩ mũndũ ũtangĩhota gwĩka atĩa? Ũgũteithia. Ũgũteithia. Njeri, ngĩrĩkĩrĩria rĩ, ũhoro wa family, na nĩnjũĩ mamu wanyu nĩ arerorera program ĩno itũ, tondũ nĩ ũkĩmwĩrĩte nĩ ũroka kwa Inoro. Tuge atĩrĩrĩ, mamu wanyu of course e right to some extent harĩa araiga atĩ kĩndũ gĩothe kĩingĩra nyũmba ĩno nĩ gĩakwa, nĩ niĩ mwene gũkũ. No tondũ rĩu mamu wanyu nĩ arerorera, nake nĩ athoma amenya he kaũndũ kangĩkũhinyĩrĩria meciria, we nĩ ũgũrire tũnyamũ twaku twa gwĩteithia hĩndĩ ya emergency, nake mwarĩ wa nyũkwa nĩ okire eka atĩa na ndũkwĩrĩgĩrĩire nĩ egũkorwo akĩhũthĩra. Ũguo nĩ wega gũset mĩhaka for small things na kwaria openly even in families, nĩgetha o andũ makahota kũrelate matekũmenana, nĩ tondũ nĩ marespectĩte kĩ? Boundaries. Boundaries. Thengio mũno, Newton Mburu, Catherine Wangeci, ageni arĩa tumwe nao thĩinĩ wa studio. Twarĩrĩria ũhoro wa gũ set boundaries kana kũgĩa na mĩhaka thĩinĩ wa relationship iria twĩ nacio. Njĩtagwo Njeri wa Kamau. Tabarĩra.